Mihango ya kũrugũria mũbango wa thirikari wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi kaunti-inĩ ya Kajiado ĩtongoretio nĩ gavana Ole Lenku manyitanĩire na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NHIF Daktari Peter Kamunyo. Tulikuwa Mombasa a few weeks ago, president akalaunch kule Mombasa, na leo Kajiado ndio kaunti ya pili kulaunch hii program ya UHC. Rungu rwa mũbango ũyũ thirikari ĩratanya gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti na njĩra ya kũrĩhĩrwo kandi cia NHIF nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ wothe wa bũrũri. Kwa kaunti hii ya Kajiado kuna watu 1121 ambao wamekuwa identified as indigents. Na kwa hao kuna zaidi ya 24,000 ambao tayari serikali kuu imewalipia. Niguo gwĩtĩkĩrĩka na ũhũthũ kũrĩ mũingĩ wa gũkũ Kajiado, mũbango ũyũ ũhetwo rĩtwa mbuzi moja afya bora, thogora wa mbũri ũkĩgerekwo na ciringi 6,000 iria mũndũ arabatara oro mwaka kũrĩhĩra kandi ya NHIF. Sisi basi ndio kaunti ya kwanza kuunganisha ile ono letu la mbuzi moja afya bora na kuunganisha na bima ya afya katika kuhamasisha wananchi wajisajili katika mambo ya NHIF. Thirikari ya Kajiado ĩtuĩte gũtuga arĩa marĩ makanjũra tene ta amwe ya arĩa mekũgunĩka na mũbango ũyũ, ikinya rĩrĩa gavana arauganĩrĩra gũtĩa ũtungata wao kũrĩ mũingĩ. Tunajua wengi wao walikuwa na bima hii, wachache hawakuwa nao. Hao wachache wasiokuwa nao kama kaunti tumewaweka na tukasaidia waweze kusajiliwa, lakini muhimu ya sisi kuwa na wao ni kuwashukuru wao kwa msingi muhimu wameweka katika ujenzi wa kaunti hii na mchango waliochangia wao katika wakati yao ya uongozi. Tigaya marateithĩrĩrio nĩ thirikari, mũingĩ wothe wa Kajiado nĩ ũhinyĩrĩirie kwamũkĩria mũbango ũyũ wa UHC na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ meyandĩkithia na kuoya kandi cia NHIF. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Asanteni sana.